kauga atiriri ati andu aya macamite utugi wa Ngai wanahoera mundu niwe hinya wa mahoya niwe utauku wa kiugo wanahoerwo ugacama utugi wa Ngai ukahonio ugakurwo ukahonio ugacoka ugatiga guthi kanitha ni tondu wa mutungatiri wanyu ugatiga guthi utungata ni tondu wa mathina maria uragerera ukaga gutungatira Ngai ni tondu wa ruo ruria uragerera Biblia kauga andu acio ni marikiti gucoka na thutha na angikorwo andu acio ni macokete na thutha ri Biblia kauga gutire thakame ya kumahonokia ringi kuguririo yo kauga yatwira atiri nake muraika wa kanitha wa Efeso mwandikire umwire ni njui gukiririria gwaku na kaheana maundu maingi muno ni njui wikaga ogwo thina waku guteseka gwaku uria undetagira uria urugamaga nani no undu ngugucukira ni uyu ni watigire kunyenda na wendo uria wanyendete naguo Faruthi ukihonoka ndwendaga itheru Faruthi ukihonoka ndwendaga gutira kanitha-ini wainaga rwimbo kauga atiriri kumenwo na kurumwo na kuigirirwo igenyo ni irio cia mugendi waigwa mundu agicokia ngatho aigwa ndarumitwo aigwa ndacambitio aigwa ndaigirirwo igenyo aigwa ndokereirwo ni araigwa ta Ngai amutiganeirie muhunjia uria wanderire kiroho ri he muhunjia wa Kenya Assembly no ngi wakuire wetagwo Robert Njamba augaga atiriri ainaga rwimbo kauga atiriri ndungata ici mumenyage utungata uyu muri wina mwene mungikaga kugaruruka Ngai ni akamurathima uguo niguo augaga agacoka kauga Paulo augaga atiriri ati ngiaga magerio ri nyonaga ndire njira-ini cia Ngai no riu tungiona magerio ri ni ngoma twambagia gukuma ni tuonaga Faruthi anjukirira ni ahuthirwo ni ngoma nine ni ahuthirwo ni ngoma anjurage na giki nikio kigo kiragia thiini wa Isaia 48 kurutia muhari wa 10 yuga atiriri nie ni njitaga ndungata yakwa ndarikia kumwita ri ngamuingiria mwaki-ini ndamuingiria mwaki-ini ti mwaki uria ucinaga mundu ni mwaki wa mathina na ndarikia kumugeria na thina ri nigetha ndakanagae ugoci wakwa nake na ndakanone niwe wikinyitie hau theici Faruthi tuga kanitha wa Pastor NGARUIYA Ngai wa kanitha uyu witu the God of kingdom seekers not God of Abraham, Isaac and Jacob but the God of taru he mundu ira he mundu ndekire deliverance na akinye muci araruta testimony nene muno tondu aturite hetwo ni ngoma na aturite abreedete muturire-ini wake wothe na kumaira nginya thaa ici ndari arabreed no aranjiria atiriri nie nguturira Ngai waku ndiamwira gutire Ngai wa Pastor NGARUIYA Ngai uria tutungatagira ni Ngai wa Ibrahimu Ithaka na Jakubu Ngai utatiagira andu mauthi ndaroraga kiga ndaroraga kuria umite